Komiconi ya EACC ikoretwo iri muigwa kuguru-ini kwa Ngabana Mike Sonko kuma o mweri-ini wa kenda ikimurota kumana na gwikuirwo ungumania wa shiringi milioni 357. EACC ikimurika Sonko kumana na uheani wa kandarathi cia ungania wa giko Nairobi kuria shiringi milioni 160 iria ituikaga ciarihirwo kambuni 11 cia kungania giko cianyuire Kagera. EACC ningĩ yonanĩtie atĩ harĩ shiringi milioni 700 iria ciarĩhirwo kambuni 4 iria irakuruhanio na Sonko na arata ake, Sonko nĩ atũmĩirwo shiringi milioni 39 cia gũcokerio guoko. Ningĩ bengi cia Sonko kũringana na EACC cionanĩtie atĩ nĩ amũkĩrire shiringi milioni 27 cia gũcokerio ngatho nĩ kambuni ingĩ 3 ciahetwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, ona gutuika Sonko augaga nĩ mũgũnda endirie akiona kĩgĩna kĩu. Ningĩ Sonko arekuirwo kuheana kandarathi cia kugura ngari, matinga na mitambo ĩngĩ ya kaunti kuri kambuni igĩrĩ iria arũgamĩrĩri acio nĩ arata ake a hakuhĩ. Ningĩ Sonko arerĩkana kuheana kandarathi ya kungania gĩko kuri kambuni ĩmwe ĩrĩa yacokire kũmũtũmĩra shiringi milioni 8,600 na thutha wa kwerũhĩria kambuni ĩngĩ kandarathi o ĩyo agĩtũmĩrwo shiringi milioni 3 cia gũcokerio ngatho. Pesa hizi zilifujwa na kuchukuliwa kibinafsi badala kutumika inavyopasavyo. EACC manyitanĩire na njera ya Shimo la Tewa makoretwo makiuga Sonko nĩ anyitĩtwo mwaka-inĩ wa 1998 na akibatara kũrĩha faini ya shiringi 200,000 kana kioho kĩa mĩeri 6 njera, na kuona nĩ aremirwo kũrĩha mbeca icio aikirio thĩinĩ no aninire o mĩeri 2 tu na gutimenyekaga ũrĩa acokire kũra njera. Rĩu makiuga nĩ abatie gũcokio njera arĩkie kioho gĩake. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji rĩu endekithĩtie Sonko hamwe na karani wa kaunti Peter Kariuki amemba a kamiti ya kuheana kandarathi thirikari-inĩ ya Sonko arĩa nĩ Samuel Mwangi, Patrick Mwangangi, Edwin Murimi, Lawrence Mukuru, Preston Miriti, Wambua Ndaka na Andrew Nyasiego Mike Ogono. Na ilikuwa ngumu sana kwanza kupata ushahidi, manake walijaribu sana kujaribu kuficha namna pesa ilivyofujwa. Agi arenda Mike Ogono ni Anthony Ng'ang'a na Rose Jerry Ng'ang'a a kambuni ya Hardy, Danson Mushemi, Robert Muna na Zablon Ochomo othe a kambuni ya Web Tribe, Frederick Odhiambo wa kambuni ya Yiro na Anthony Ombok wa kambuni ya ROG Security. Watu walitishwa na majaribio mengi yalifanywa kujaribu kuharibu uchunguzi. Haji ningĩ augĩte kambuni cia Hardy, Web Tribe na ROG Security nĩ ihũthĩkĩte wĩkinaĩ-inĩ wa ũhorania wa mbeca. Okay, asanteni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.